Gicunji kia aikari ya kaunti ya Kiambu gikoretwo gikiorota Gavana James Nyoro gikiuga ati akoretwo agitwara tabarira cia uthii wa na mbere mwena wa Kiambu ya ithwiro kuria aumite thengia ya gicunji kinene kia aikari ya kaunti ino gukorwo maumite mwena wa irathiro. Projects ici ciothe ni balance to ni undu wa korwo ati turarora Kiambu yothe koguo ni andu ni politicians aria mena bataro gite kia Gavana direra opoeshe ball. No gavana wa kaunti ino Ndagitari James Nyoro akinyururia thitango ici augite ati ciratheremio ni andu marenda gukungia uteti mibango-ini ya uthii wa na mbere na aria matari na umenyo wa uria tabarira cia thirikari ciaragirwo. Driverwo ni agenda iria yathondeketwo ni thirikari iria yariho. Koguo riu ndungiuga kuru kuorio ni kuranora gukira kuo motho tondu kanua ni kamwe. Noguo niguo turaiga Kiambu ino ni itu na ni imwe tondu riu mambia kuga ni arutite wira nga east gukira west ni hau ni kuonania ni mamba metikira ni arutite wira koguo ni ari ku arute wira na tumuhe kahinda tondu gaka ni kahinda gake. Gavana arauga ati mibango yothe ya uthii wa na mbere ya kaunti no nginyagia ihitukio ni mbunge ya kaunti iria yombitwo ni ma MCA a kuma kona ciothe cia kaunti na iguru ria uguo mbere ya mbunge ino ihitukie undu o wothe makiri ya wigie mahuthiro ma mbeca no nginyagia yunganie mawoni ma muingi. Gavana tu ogayaga mbeca arehaga proposal through departmental heads arie nao othe makarehe proposal ya kuga turona twikio no ri wira witu ta ambunge ni kuoya proposal iyo tuona handu hatari hega tugathondeka tukamitwara bunge tukadebate na ikahitukio. Koguo mundu othe ungienda kuraumu gavana ucio ni mundu utaramenya uria aroiga. Tabarira cia ukuria wa mithubari iria irugamirirwo ni bengi ya thi gavana aroiga ati niyo iratuma andu mecirie he kuria kurathutukanio mithubari itandatu niyo yamuritwo rungu rwa mubango uyu na kigina kia mithubari ya Limuru na Kikuyu iria iri Kiambu ya ithwiro nikio kiaumire mbere kigina kia mithubari ya Thika Ruiru na Kiambu kiarumirire thutha na nikio mihango ya kwarahura tauni ici irambiriirie icereirwo na nituiguaga ringi kieha riria kana tukaigua uru riria andu angi mekuga ati barabara no ikorwo igithamio kuma muthubari uyu igatwarwo ri ungi tondu mbeca iria cigayagwo itigayagwo icoke cithamio cirutwo muthubari uyu tari muthubari utire mbeca ingirutwo muthubari wa Thika itwarwo kundu ta Kikuyu kana Limuru muthubari wao kuria iria maga mbeca iria magairwo makagayaga kuringana na need ya andu na noguo gugikagwo gukoretwo gugikwo. Gicunji kia atongoria a Kiambu kiugite ati uteti wa kaunti ino ndungiaga itemi ndereti-ini ino mubunge wa Thika tauni uria umite mwena wa Kiambu ya irathiro arenda gituro kia gavana githurano-ini kia mwaka ukite na akoretwo agitheremia riciria riri ria muthutukanio nake gavana wa mbere wa Kiambu uria uritu wake uteti-ini wa Kiambu utari watiga kuiguo onake aumite mwena uyu wa Kiambu. Andu matige siasa tondu andu mambiriirie siasa cia mbeca nyinyi marora Kiambu kiria mangiuka kwendia makaga amwe mari kuo gutire kindu mendirie aria angi maratua guka maroka makirora kiria mekwendia. Mitaratara matura-ini ikagwo kuringana na uria muingi wendekithitie nayo bunge ikahitukia no ti na ngongo ya kuria mutongoria angikorwo aumite. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.